liwe na maana yake. Gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi augĩte atumia na harĩ 10 matithiaga kũhero ciana mathibitarĩ-inĩ ta Umande na Mũkogondo iria irĩ kaunti-inĩ ĩyo, na ningĩ ciana 3 harĩ 10 cititwaragwo kũheo njanjo, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati makĩria. The governor and the deputy governor arĩtio hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ ingĩ 2. Akina mama, tafadhalini tuhakikishe kwamba kila mtoto anapata chanjo ile inahitajika, kwa sababu asipopata hiyo, sasa umefungua njia ya magonjwa kuingilia mtoto gani huyo. Ningĩ Mũrĩithi no orĩtie aikari a Laikipia kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa NHIF nĩguo kwĩyaũra mũrigo wa ngarama nene ya thibitarĩ. Nake mũnini wa gavana John Mwaniki nĩ yũkĩtie mĩario ya Mũrĩithi gũkũ akiuga ngarama ya kũrĩha thibitarĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria famĩlĩ itiganĩte, kuona aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kuona mbeca icio. Hiyo ndio ile tunataka kutoa watu kwa hiyo mashida. Wewe ukifaidika, sisi tunafaidika, Laikipia kaunti inafaidika, Kenya inafaidika, maisha inakuwa mzuri. Ile wale watoto tumepewa na Mwenyezi Mungu today wapate nafasi nzuri ya kuishi na kulelewa. Handũ-inĩ hake MCA wa wadi ya Umande Daniel Mugwero nake nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ, atongoria makanitha o ũndũ ũmwe na atongoria gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa NHIF. Na 6,000 ndio NHIF ya mwaka mzima. Sasa hii maisha na mnaelewa na mnajua, mbona tusijipange? Hata kama hailipi mambo mingi, tuseme hata iondolewe hiyo ingine. Kitanda peke yake. Daktari, kitanda siku hizi ni pesa ngapi kwa siku? 1,600. 1,600 kitanda. Ukilala siku 10, hata kama haitalipa kitu ingine, ilipe 16,000. 16,000 si ni miaka 3. Mbona unakataa kujipanga upande huo? Unafaa kujipanga, lazima hiyo kadi itakusaidia. Nao aikari a Laikipia nĩ macokeirie ngatho thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kũmatwarĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ nao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.